Korwo Ruto nĩ athomete ibuku rĩa Robert Greene rĩtagwo The 48 Laws of Power, ndangĩrarĩra na rĩmwe ũrĩa ararĩra. Nĩ angĩathomire amenye ambĩrĩrie gũcindana na mũnene wake akaringa thĩ ta nũgũ ĩhĩtĩtie kĩhonge. Watho namba ĩmwe ũrĩa unĩte kũringana na ibuku rĩa Robert Greene ũkiuga, "Never outshine your master." Tiga gwĩtua kĩmenyi wa rĩgura mbere ya mũnene waku. Ruto etuire kĩmenyi athimanage hinya na mũnene wake nginyagia agĩkinya handũ akĩona tarĩ we president amũcokagĩrie ũrĩa kwenda, ona nginyagia kũmũkararia mbere ya mũingĩ. Haha nĩho gũtuĩkaga akunyire tarĩ na akĩambĩrĩria kũhũrwo nĩ ndaimono ciake we mwene cia mwĩtĩo na mũkoroko wa gwĩciria no aikarĩre gĩturwa kĩa ũ president, president arĩ muoyo. No reke ngũririkanie atĩ Uhuru ndarĩ na ũru nake na gũtirĩ ũndũ atangĩamwĩkĩire, ona nginyagia kũmũnyita mbaru ihinda rĩake rĩakinya, kuona ona nĩ atigĩirwo mathaga mothe ma ũthamaki nĩ Uhuru rĩrĩa Uhuru athiaga ICC, ũndũ ũrĩa ũtonekete rĩngĩ thĩinĩ wa Afrika. Thĩna wokĩire rĩrĩa Ruto amerire hĩa aborage bũrũri ta arathama na orio akĩambĩka mbara ya kũhũra mũnene wake, andĩkage njaguti cia kũmũrumaga mĩcemanio-inĩ, we athekage onagwo rĩa gĩturi. Rĩrĩa president anĩrĩire mbara ya kũhĩtana na ici Kenya thutha wa ũici ũrĩa Ruto atabanagia kũgerera njaguti ciake, Ruto enyitĩire mũnene wake mahĩndĩ akĩmwĩra no president mũreme nĩ wĩra ũngiuga ungumania nĩ ũragiria bũrũri ũkũre. Hingo ĩyo nĩ ameretie mbeca cia ndemo cia Arora na Kimwarer, akarĩa mbembe, kandarathi cia reri na ũici ũngĩ mũingĩ warigagia nake. Kuma hau, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa eĩraga arĩ naguo na ũrugarĩ wa mbeca iria aborete, agĩitĩka kũbanga ũrĩa angĩgarũra mũnene wake kũgerera Senate na kũmwagithia mwĩhoko maitho-inĩ ma gĩkũyũ kĩa Mount Kenya. Na haha nĩho ambĩkire kambeini kũgerera Moses Kuria ya gũcogera Mount Kenya, akiugaga gũtirĩ ũndũ mekĩirwo nĩ Uhuru. Hingo ĩno akĩheana wĩra wa gũcarĩrio nyanake na nyakinyua cia atumia gũthiũrũrũkaga nacio magongona-inĩ ma mathiko Mount Kenya, nĩguo rĩrĩa arũgama kwaria akaugĩrwo ngemi na igaconoraga mũnene wake gĩkũyũ-inĩ kĩao. Mĩario yake mathiko-inĩ ma Kĩbakĩ akiugagĩrwo ngemi nĩ batoni ĩrĩa atitikanaga nayo mathiko-inĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa airĩte President Uhuru Kenyatta. Arũgamĩte akauga mũndũ ũrĩa wanaruta wĩra Kenya ĩno no Kĩbakĩ, akĩmenyaga ũrĩa mũnene wake arutĩte wĩra ũrĩa atigĩirwo nĩ Kĩbakĩ na hinya. Oho gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ acaririe atongoria tũgege Mount Kenya arĩa wĩra wao ũkoretwo ũrĩ kũruma na kũnyũrũria president mũgĩkũyũ mwenzao gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Wĩra wake ũkoretwo arĩ kũbinga mĩbango ya thirikari. Nĩwe watongoririe mbara ya kũregana na watho wa president endekithagia wa kũrehe maiganani ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari thĩinĩ wa bunge, watho ũrĩa watanyĩtwo gũteithia Mount Kenya. Oho president endekithia gatiba ĩkwo mogarũrũku nĩguo igai rĩa Mount Kenya rĩgathĩkwo gatiba-inĩ ũndũ ũmwe na icigo makĩria cia ũmbunge nĩ ũndũ wa kĩgĩna makĩria, akĩruta ngoro na mwĩrĩ kũhũra mũbango ũyũ nginyagia kwĩhĩrĩria irumi iria arumaga mũnene wake nacio, rĩu amwĩtage tapeli na conman. Agĩgĩitĩka kwĩhũra gĩthũri akiugaga nĩwe wĩna mũthĩgi wa thuri Mount Kenya kana kingpin na mũndũ ũngĩenda ũndũ central nginyagia president we mwene no agereire kũrĩ we. Ũmũthĩ ũyũ ararũgamaga akauga ona mĩbango ĩmwe makinyanĩirie arĩ thirikari-inĩ ti mĩega, atĩ ona arenda gũthurwo akamĩteanĩria. Ũhinga wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa kwĩgiritanagia na maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte na kũhũraga mamwe agĩcaria ngumo. Ruto ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ kuga oherwo nĩ mũnene wake nĩ ũndũ wa kũmenya ngero iria amũgerete, no ona akĩohagĩrwo acokaga thutha wa ithaa rĩmwe akahaica ngari igũrũ agaitĩka kwa mũruma. Ona no ũtanona akiuga oherwo hingo ya mahoya ma kĩbũrũri. His Excellency the President, my good friend, I ask for your forgiveness. No thutha wa mathaa 2 akinya gĩcũa-inĩ arawaitĩka kũruma mũnene wake akĩmwĩtaga mũici na kũhũra tabarĩra iria makinyanĩirie ta thirikari. Nĩ mũndũ ũragĩire mũnene wake gĩtĩo na njĩra nene, amũrumage ũrĩa kwenda akĩhũraga thirikari ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo no ũndũ wa ngumo na mũkoroko wa ũthamaki. No rĩu warĩ mũgĩkũyũ waugire mũcaria ngumo ndamĩonaga, cia wa marirũ irĩ kwambĩrĩria kũrirũka.